Namba nene ya aikari Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩkoragwo ĩhokete ũrĩmi wa mũcere na ũguo ĩgekĩra kĩo mĩgũnda-inĩ nĩguo kũruta magetha mega. No wagi wa mbegũ njega ĩngĩhota gwĩtiria mũrimũ na wagi wa maĩ nĩguo ũkoretwo ũrĩ mĩhĩnga mũnene kũrĩ mũrĩmi. Rĩrĩa gwoka challenge ya maĩ rĩ, gũtirahotwo mũno ta Mbicũri. No nyende korwo nĩ thirikari ĩtũteithie maĩ tũkoragwo tũkĩona. Ataaramu a ũrĩmi ũyũ makoretwo magĩtabania ũthuthuria wa mbegũ njega ya mũcere ĩrĩa ĩngĩteithĩrĩria arĩmi kuongerera magetha. Koguo mũcere ũyũ nĩ mwega no ni advise farmers to adapt ũrĩmi ũyũ kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Arĩmi a mũcere kaunti-inĩ ĩno nĩo a mbere kũgeria mbegũ ĩno njerũ ĩrĩa kũringana na ataaramu aya ĩrakũra na ihinda inini na kũruta magetha ma igũrũ ta ũrĩa abitha wa ministry ya ũrĩmi aratarĩria. Ũyũ no ũkũre kũndũ gũtena maĩ maingĩ mũno na gũtarabatara maĩ maingĩ mũno. No ũcio ũngĩ ũngĩaga maĩ nĩ kũma ũmaga. Rĩu nĩ ndĩrona ngũrani nene na ngona kore no tũrĩme mũcere ũyũ na tũgĩe na thoko yaguo no tũkorwo twĩ mbere mũno arĩmi. Tunataka kuendelea na mbegu aina hizi ambazo zitakuwa mazao mengi kwa sehemu ndogo. Arĩmi nĩ mahetwo mbegũ ĩno na hau kabere ikereka-inĩ rĩa igeria rĩa marauga atĩ nĩ monete maumĩrĩra mayo na rĩu marauga atĩ mangĩnyihĩrio thogora wa indo cia ũrĩmi magũkorwo maigĩtwo barabara-inĩ ya gũthondeka baita. Korwo no matwĩkĩre hinya na mabataraica na ndawa no tũkorwo twateithĩku mũno. Koguo mũcere ũyũ no ũkorwo wĩna bata kũrĩ mũrĩmi mũno makĩria gũkĩra mũcere ũrĩa tũmenyerete kũhanda wa Mbicũri. Mbegũ ĩno ĩna ũritũ na akorwo nĩ cama tondũ nĩ tũrĩte ĩmwe yayo ũtĩna ngũrani na Mbicũri. Wona ndemu ya Thiba yarĩkĩrĩra, arĩmi a mũcere kuma Mwea nĩ mekũhota kuongerera magetha mao amu wagi wa mbegũ njega na nĩ maĩ nĩguo ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga mũnene. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.